Gutire ono mongearia cia uturo wake kuma nini-ini na age kwaria ciĩgiĩ ũrĩmi. No ũrĩmi to wa kuona gĩa kũrĩa ĩndĩ nĩ biacara ya guciarithia ciringi igatuĩke ĩngĩ. Peter Wangai nĩ mũrĩmi na mũtarani na agatwĩra ũrĩmi nĩ thahabu. Population itũ no ĩrakũra. Ũngĩrora 2011 twari 2009 2011 twari andũ milioni 40. Thaa ici ũngĩrora tũrathi kũgũtha 50 million. Andũ aya kwaga kũrĩmwo rĩ mekũrĩa kũ? Na wamenya irio, it's a basic need. Otoria twathomaga tũrĩ primary school kana high school. Dio nĩ basic need. No mwaka mũndũ arĩrĩa o mũthenya. Warora sector ya ũrĩmi na warora youth area twĩ nao thaa ici. Ũkona bado youth aingĩ mũno marenda gũcoka mĩgũnda-inĩ gũthiĩ kũrĩma. Haha ona tukaringithania ũrĩmi wa tene na wa kahinda gaka nigetha tumenye nĩ ha twatereire makinya. Ũrĩmi wa thikũ ici na ũrĩmi ũrĩa warĩmagwo tene ndũngĩ compare. Tondũ ũngĩrora tene nĩ kwauraga mũno. Ũngĩrora thikũ ici environment nĩ yacenjirie. Ndũngĩ predict rĩrĩa mbura ĩkuura. Ti ta tene gwakinyaga mweri wa kana tukauga mbura nĩ yaringa. Wakinya mweri wa kanana tukauga mbura nĩ yaringa. Thikũ ici ona ndũrĩ sure hingo ĩrĩa gũkaura. Na nĩkĩo ũrĩmi ũrĩa wetagwo traditional farming method. Ũrĩa andũ marĩmaga magathiĩ makahanda mbembe kana makahanda waru metereire mbura yure. Thikũ ici ũngĩka ũguo chances are nĩ 50-50. Either nĩ kure kana kwage kura. So in any way it's not a win-win. Tondũ ndũĩ kana nĩ gũkura kana gũtikura. Nigetha kũhũrana na ũgarũrũku ũyũ Wangai agatara atĩ he maũndũ tũngĩka na macenjie njĩra iria tũroraga ũrĩmi naguo. Nĩ ũgũkora mũgũnda wa mũndũ wĩkĩrĩtwo drip lines na mũndũ ũcio akenja borehole mũgũnda wake na agekĩra drip lines akahanda mbembe kana akahanda waru kana akahanda thũkũma kana akahanda ma spinach. Arĩa angĩ ũgakora nĩ greenhouse maraka. Greenhouse nĩ controlled way of kuhanda ta indo ta nyanya iria cihandagwo greenhouse-inĩ thĩinĩ. Ũgakora andũ acio meka ũguo rĩ mena assure way 100% irio ciao ona kware kana kure no makona mazao. Nĩkĩona niĩ Njũgũna ngakĩũria nĩgetha riri wa ũrĩmi ũcokererie na ciringi ionekane nĩkĩ tũrabatarana gwĩka. Ũrĩmi no ũtuo ũkorwo wĩna riri. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ tũgwĩta farm inputs. Ũngĩrora farm inputs ona tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ ũrĩmi-inĩ ũcio rĩ nĩ ũgũkora ciĩ goro mũno. Ũrari ũhoro wa fertilizer. Fertilizer ĩna goro mũno. Nakuo mwena wa thirikari Wangai akoria ũgitĩri na mĩtaratara mĩega ya gũtigĩra thigino ya mũrĩmi nĩ ona ha kwĩhurĩra. Rĩu kĩrĩa niĩ ndingiuga incentives ciagĩrĩirwo kwanjĩrĩrio oro harĩa thĩ. Kũrĩ fertilizer, kũrĩ mbegũ, kũrĩ ndawa cia kũhũra mĩmera ĩyo na market. Tondũ gũtirĩ hingo mũrĩmi angĩrĩma arĩme kuuma harĩa thĩ ang'ang'ane oe marundi macio mothe agĩcoka gũkinya haha kĩrĩa atĩ nĩ kwendia igwe ngonia nĩ 800. O harĩa ngonia agĩrwo kuuma 3000 ya mbembe. Okorwo nĩ nyanya icio rĩ ũkona kũrĩ andũ maracihe ng'ombe na gũkũ Laikipia. Okorwo nĩ itũngũrũ ũkona kũrĩ andũ matiũĩ kũrĩa megũcitwara. Ũrĩmi nĩ ngũ ĩmwe ya wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na ũtangĩthingatwo rũgano rũgũtuĩka rwa maithori. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV ĩrĩa kwarĩtwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.